Barothi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwirari wa Barothi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũkorwo gĩtwĩrorera mahinda-inĩ maya wĩ harĩa hothe ũranyamũkĩra Kenya na nja wa bũrũri. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thengio nĩ gũtwenda, thengio nĩ gũtũrũmagĩrĩra hingo ciothe, na thengio tondũ nĩ tũronire mathĩna mamwe marĩa mũgeragĩra, nĩ mũronire no mo tũgeragĩra ona ithuĩ tũrĩ o gũkũ, na koguo nĩ mũronire nobody is special, nobody is immune. Mathĩna macio matua gũkũ makoraga mũndũ yana wĩa, in as much as nĩ ũrarutithia project na ndũngĩhota gũikara hau. By the way, nderirwo mũndũ aiyagwo nginya hau, kuhĩngĩcagwo ũguo nĩguo kĩndũ kĩretio, no na ngũnjĩra hũthĩrwo ndũranyita kabindwo nginya umagare. Onao aingĩ matiendaga mũndũ aikare hau especially agĩakĩrwo. Anyway, ũthakĩre wa rũtũnga no wega ũgĩkwo alert nĩgetha ndũgagĩkore hau, otherwise tũtirĩ na ũru. Thengio nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera kiumia kĩu gĩothe gĩathira, tũgacokia ngatho. Muthenya wa ũmũthĩ tukĩrĩ na Reverend Maina wa OTC, but before ngĩkũmenyithie maũndũ marĩa oka gũtwĩra muthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega gũkũririkana twendagia Safe Box. Safe Box nĩ kabox keho karitũ mũno makĩria. Ta rĩu hĩndĩ ĩno andũ kũrarĩ na maandamano, andũ arĩa mararĩ na Safe Box ona gũcinwo indo ciao gũtirĩ ũndũ irekaga, na hĩndĩ ĩyo gũtuĩka atĩ wĩna document cia bata ũtangĩenda cirĩo nĩ mbĩa kana yatakwo nĩ kĩndũ ciurĩrwo ihĩe kana ciiywo, it is always good gũkorwo wĩna Safe Box, na nĩgetha Safe Box ĩyo ĩgakorwo atĩ nĩ ĩraiga indo ciaku ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ waterproof, fireproof, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩhutia tondũ ĩrĩ na cabi igĩrĩ na ĩna password. Wona wekĩra password, rĩu we nowe ũngĩhota ku access safe ĩyo. Twina kuma kgs 30 gũthiĩ nginya 120 kgs. Ũngĩkorwo no ũmĩbatare nĩ twĩkaga delivery, na harĩa hothe ũngĩenda tũkũrehere nĩ tũkũmĩrehe. Koguo no warie na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0798 008 0798 008 008, na tũtiendagia goro, koguo no ũtwarĩrie na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩbangwo wega. No wega ningĩ ngĩkũririkania hena kĩa kĩharĩa mwena wa Juja. Next tu kĩrĩa twendagia ndakwĩrire kĩu nĩ kĩrathire, no kando wa kĩu ũkũhetũka cia ingĩ ta ithatũ ũguo, harĩ na kĩa kĩrendio o mirioni 2 gĩa 50 by 100 harĩa Juja store. Ndakwĩrire nĩ handũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara, tondũ area nĩ gũgĩakĩtwo mũciĩ. No rĩu handũ ndakwenderia nĩ thĩinĩ wa project nene mũno yendetio gatene, koguo nĩ hĩndĩ andũ marathiĩ na mbere makĩte, na mũgũnda ũcio nĩ mũnene mũno makĩria, no majirani acio makĩrĩ nja wa mũgũnda ũcio nĩ makĩte. Koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda mũgũnda ũcio wa 50 by 100 wĩna title deed, nĩ ũkũhũrwo na bo ĩno 0798 008 008 0798 008 008 nĩgetha wĩgwatĩre buroti ĩyo. Na thogora ũcio nĩ kana thogora ũcio nĩ slightly negotiable, na nĩ wega ũkĩririkana mũgũnda ũcio wĩna title deed. Koguo no wega ĩkorwo nĩ ũkũũbatara waranĩrie na niĩ kũhetũkĩra 0798 008 008 kuma harĩa Juja town, na nĩ hora mĩerĩ no ndagĩka 10 peke yake gũkinya haha rĩingĩrĩro, na rĩo rĩingĩrĩro kuma rĩingĩrĩro gũthiĩ mũgũnda-inĩ is around 1.4 kilometers. Koguo no nĩ handũ hega we ha gũikara na gwaka mũciĩ waku wa gũikara. Good. Mahinda mega rĩu ngorwo ngĩkaribisha Reverend Maina wa OTC. Uko studio, karibu sana Reverend. Asante. Yes. Thengio mũno. Kiumia gĩtiathira? Nĩ gĩathira. Na tũingĩra kĩngĩ. Yes. Na nĩ njũĩ ũhoro nĩ ũheangĩtwo nĩ andũ. Tondũ nĩ makĩonangĩtio tũmaũndũ. Nĩ makũhete icio. Manjĩrĩte mũno mũrekire ga nĩ kwaria. O magĩkũmagĩrĩria. Niĩ nduĩtwo kawĩka. Ire njĩkĩrwo thitima. We. No Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩguo. No egũtũteithia. True. Na tarĩu akwa marokĩte kũgĩra indo ciao site. Iria matigĩte cia mĩako. Na matiarĩigĩtie rĩu maratũmĩte andũ a nduthi, na ndĩraiga itikuma gũkũ. Mũndũ ũcio athiĩte agĩthiĩ na kĩndũ hakuhĩ makĩria ma 500 mũkĩrĩria ũguo. Na andũ a thitima mena 200 ma 50. Hakuhĩ mirioni. Andũ acio tiega, no Ngai witũ nĩ egũka mwĩmenyagĩrĩre andũ acio. Tondũ
riu kando na hau ona handu hangi mundu arerirwo apply thitima na athi arihe na areka maundu mothe na arariha na riu ri maramwira ati anga waya ri ni ikaraga muno igigoka riu rihira waya twikirage na waya ri no arihira hare ukuru ri ukoragwo kura ndungimenya no wa muthemba uriku no tore kinya gwakwa ndekiro gikigia thitima ginyunjiro wa gwakwa no ndere no kinya ngure waya tugucie thitima kuma haria na gikingi kona ya gwakwa magere andu ingi wewe na wimwe andu ingi thiku cimayero magure transformer yau no twikire transformer ukayo kuti iguru yo muno nigetha wonithio ni irabatara transformer ona aria marutaga wira ucio tondu ringi no ko ringi anene ao matiui kana uko ni moi ona ndio nikikira tumire mage harire anti corruption yake ni mu andu aria corruptire ndiramenya yauma polisi yagira guka hau niki thitima ni harabata mu tondu ko kundu kwi corruption jorupio ne wa thitima jorupio na ndio kana nene ao ni mamenyaga muthuri njuga akigweto muno etagwo Njenga wa Kenya Power ni agirirwo amenye maundu mau na thina uria turiaga na ndio akinyo karihira kila kitu no ore kwagiriire no andu acio magutecaga piu kinya ndagika ya mwico kinya ukaiga kaba ono ngiathiete gwetha kiria sora ikire no ngai no mwega riu nie ndikire na uru ngoro yakwa ni njega na njegeithie mwiroreri witu njuge ngai aro murathima na mwike wega njuge ni tumwendete nyundu wa mwathani inyo mututhikagiriria inyo mutwendete njuge ngai wa moyo aro murathima na akimwike maundu mega ni tondu andu aria ringi ungienda kunyona wire ngwiragira uria nyonekanaga tauni ni wega mumenye Wednesday ni tweherire tauni tau ndeiwa kwina andu marahura thimu mahuraga thimu makanjira ndi tauni ni toimire tauni no gathikiriria video ikarika tauni tukoragwo ku muthenya wa Sunday haria OTC stage ni ya Murang'a kanitha hau niho ikoragwo ni ukuona kanitha wina tent nene muthenya wa Friday na muthenya wa Wednesday naguo tukoragwo kuria bypass ya Rwai niguo tukoragwo na huduma nakio kigongona tukahingura mweri 27 wa kenda koguo njuge wio gifatara huduma o yothe uka Wednesday kana Friday ni ugutukora umete na Kamakis uikuruke toroka na Rwai uge wigo stage etagwo Samata umete na mwena wa Nakianda uketoroka na Thika Road uge wigo stage etagwo Samata waigo hauri ni ugutua ni ukuona kanitha munene wa gorofa uke hau tuhoe twi hamwe na tuigore ngai ekuga na nijo ngai witu ndangiega kwaria coke tukihoe njoke njuge ndiacokia ngatho ni tondu wa mundu wothe koretwo gitu support njuge ngai wa moyo amurathime amwike maundu mega ni gutuhe support yanyu gutunyitirira tugakorwo turikitie maundu maiti riu tutigetie ititainya itinya riu cio tutingetira tugitangatha riu kamwire maundu mangi mekike tugukorwo twarikia kire turehoya muno ni mundu ungihota gutu support tuhote kugura sound tuhote kugura carpet ire ucio rakiurire na bia aroni na bia cia carpet matawa ma gypsum pulpit maundu maingi muno koguo ona no turagibatara kugia na sora tondu itima cingitia ciure muthenya ucio wa mweri 27 tungiona gwati munene muno koguo ni turabatara sora kana tukorwo na generator ya backup kaba mau mangiturikagiriria thutha-ini ni getha gutikana githunge tondu saitani nake ti mwega undu ri wothe ungihota gututeithiriria wa 1,000 wa 500 wa 2 wa 100 wa 10,000 wa 5,000 nie gutire kindu ndegete tuteithiririe na ngiona murire kwina maundu maingi muno no haria ringi mundu ona aremagwo ni kwaria ukarigo kuga atia tondu ihota kuneana mathina mothe hamwe oguo tuteithiririe na ngai wa muone kumurathima no ne mune gutariria no andu aria moyo horo wa mwako wa kanitha kana o mwako wa kimuci waku ni muine hari ni akohe aritu muno na tondu mwako uyu no wa nyumba ya ngai Jehova ngai aromuteithia aria mwitito gwaka kigongona giki ona mundu wothe ringi ni utusupportete muno no wende gutusupport ringi ngai arokuhutia onake ngai arathimanaga na irathimo cia mithemba mingi mwetikire gutunyitirira tuhote gwika maundu macio na njuge ngai wa moyo amurathime naguo mweri 27 ni turamunyita ugeni muno
mweri 27 wa kenda inyuĩ mwanaka kĩgongona gĩkĩ mũtikanareke kĩrathimo kĩanyu gĩthi na andũ angĩ nĩ mũgoka mũthenya ũcio mũgĩre irathimo cianyu wakorwo wĩ kũnene nĩ ũgatũma andũ anyu moke tũhoe hamwe nao na tũigua ũrĩa Ngai ekuga na mũthenya ũcio nĩ tũrahoera Ngai mũno na nĩ njũĩ nĩ ũkagĩrĩra au mũthenya ũcio budget ĩrĩa twĩnayo ya kũhingũra rĩ budget yothe ĩroko 1.3 Oguo twina kamurigo ni hari maundu mangĩ utangĩhota kwaria mũno uni onde ona mundu agĩkona speaker yake nyũmba nie ni anjitire ngire ni njitira ngire ona korwo iguru mimi ndakujia njuke njikire kule wakorwo ina power amp kana keyboard we njitira ne kugira ngefatha gutune support yaku namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 Juge Ngai wa mwe murathime erehaga ritwa Wilson Muthondu Irungu na gitwe support yaku ne tugukena tondu ni ngoro heanaga na kigongona kiu ni kia andu aria Ngai athurite magiake Juge Ngai amurathime na mwike maundu mega na muthenya ucio ni turabatara kuhoera muno baruthi nego kuonekana roho wa githagathago ihinda riri kaiga ni gukinya kinya hauri kuonekana kwina andu maraikara kundu maraikara thi handu kurwa na undu uyu na no roho wa Ngai ndahenanagia na rikio ngoretwo ndi ihoya-ini rirathi hoya ria thikũ mũgwanja kuria kanitha-ini na ni nyonete Ngai tondu Ngai ni arathi aguũrĩirie maundu maingi muno ni kuri na andu mararwa na undu uyu muno na ti ati tondu ni muru ni kugeria gutahiriria na ati nigetha tugaconoka muthenya ucio na kuonania tatari guo yani neguo no urenda kuonania tiguo na ngeno andu hakuhe muno no ndenda kumera iguru ni kuri Ngai na mugambo Ngai uranyira ndemere meterere mweri 28 neguo makona hotani wa Ngai tondu mathugunda mao na meciria mao mesiritie 27 ni gũgathuka kana tukiwa ni gukinya hindi iyo mweri 28 wa kenda niguo makamenya ati Ngai ni ekaga na Ngai ndari theru koguo ni ngire mwira ona inyuĩ ndi muhoyagira mundeithĩrĩrie muno mahoya na muhoere nyũmba ĩyo ya Ngai undu kwina ihukanio nyingi muno no ni ndihandite na mwathani agakigia hamwe nani one riu njira good last week ni twaki postpone ri horore tore tumahe tukena tobebe tumahe ucio wokire wa hinahi na ninyonete ndumiriri nyingi muno ona ndiroya andu aingi ni magerage ni gukira makiraga andu ihe mundu ahurire turariria kwi makiri ma ndaika 30 akija muraririe meciria maitu turigagwo tokwo iturorera u tondu angi ni andu aitu ndihota kwaria ibinda gwokire tondu ri hakuhi neguo koguo ni magikoretwo magiturumirira muno andu aingi ni mateithikite ni huriro ni andu muno makanjira mathina maria magereire ti kwa mai ti kwa thitima tina ku yani gutiga undu gatara kaundu gothe ureka na no ibundi ni tofauti mutie bundi utarakuriria kai Ngai atangikutuhe andu ama na mundu uramenya ati ngiruta wira ucio ri mundu ucio ni kundiharandiha ndimurutire wira uria kwagiriire taru ngiarakiro nyumba yake aranjiraga yatukangite mena yothe riu anarigwo atiriri ni kumumurai kana egwikathi tondu motoka waruti uguo ugathi wambatite ningi yani ni ta mapu ya Kenya na no yukaga kumana na mutukanio moru wa ithimi cia thimiti na muthanga na kagoto riu ginya maundu ta mau karigo no Ngai witu ni utuiguira tha tondu Ngai witu ni muhokeku negwa muthenya wa umuthi ri no wega uhoro uria twakiaririe ri na uria ndaigua Ngai akihe umuthi ri tukwaria uhoro wa mwitugirio tondu mundu uragwika uguo ri ni mwitugirio naguo akuhinyiriria agagutunya no Ngai witu naugaga ni athuire mundu wothe mwitii yes ni wega ria turaheana ndumiriri no ni wega ugatwaranaga ndumiriri ri na kiugo kira turathoma ri ukarora iratwarana atia uhoro wa thamaki a tene ri na thamaki a riu ri uhoro ucio uratwarana atia maundu ni mecokagira ni mecokagira mugwanja maundu maria me Biblia-ini maturaga mecokagira tondu uti undu wi Biblia-ini ona umwe ukaga kuhinga ko ni kwenda kuga angikorwo wana kinya handu ugetugiria muno no konaga tari we kana ukahinyiriria mundu ukamutunya kindu giake kana ukamwika maundu meruo ni tondu wina hinya
ati kwanyu ne muri barisi anyu ne muri OCS kana ne muri wakiri kana ne muri andu mena hinya kana andu o mikora etisaga andu ari angi mugetugeria muno mukihinyiriria andu ari angi nie kwenda gukwira atiriri iguru ni kuri Ngai uyu ndari itheru ni anyihanagia arutaga mundu hare iguru akamuharurukia nie ni kwenda gukwira muthenya wa umuthi ona riria gwona korona andu maraikara thi maguthugundagire maundu moru no andu maimete wega-ini wa Ngai magakinya handu makenda gwitugiria na kwinenehia na magetua otari Ngai no ni ngwenda gukwira atiriri iguru muno ni kuri Ngai wikaga to thiini wa mandiko ni turona mundu umwe wetagwo Muthamaki Nebukadnezar ni tugiririe muno na kiona tari we na kiona yani kinya ndaratambura Ngai handu ona ndarona ta kuri Ngai agitugiria muno no ni atiriri nake Ngai ndari atigo na henwa tondu kiugo kiugaga ndikarekereria mundu mwaganu athi airerie itereheirie Nebukadnezar akihinyiriria andu agitugiria muno agika maundu maria mari moru muno ona ageria gukanio ageria kwaririo ndaigana kugaruruka no haria Ngai arakarire agituma muraika wake agituma muraika akimuguthukira na mugambo wari munene muno tondu Nebukadnezar nigetha oke kuherithio ni Ngai kana nigetha atumo githaka akarie nyeki miaka 7 Ngai ndari ahura mundu baruthi atambite gutuma munabii koguo muthamaki uyu niambite Nebukadnezar niambite gutumiro muraika na kando na muraika atanoka Ngai ambite kumwariria na njira ya kiroto na gicuka agita andu aria ohigereru athinjiri Ngai ago nao othe akimeta nigetha moke mamutaurire kiroto no Biblia yugaga ati andu acio othe ona mokite na andu aria tamburite muno na aria mekaga maundu kuringana na uria we endete ona mokite kumutaurira kiroto matigana kumenya kirauga ati meaning ya kiroto aga ndona muti urathi uraihite ugitunguhaga naguo honge ciaguo igakorwo cie nduru muno akimatariria uria arotire gwake mucii na ni nyumba-ini ya uthamaki no ametari gutire mundu wamenyire no gwituika atiriri ni kuri mundu wiho witagwo Danieli na ni ohigereire maundu mairoto na cioneki no kinya mundu uyu akirehoi nigetha ere muthamaki meaning ya kiroto na riria Danieli arehiro agikimwira akimutariria no nerito maundu macio mothe ri ndaigana gwitigira Ngai kira kina thina baruthi ni twaririe bururi muno ona Ngai andu angi atongoria ngiri ona wa Kenya ngiri Ngai ni amaririe na iroto ona andu aya maraka nyumba magitunyaga andu tieti Ngai ndari amariria ana amariria na njira ya kiroto no andu makihuthia uhoro wa Ngai makona uhoro wa Ngai tari kindu tuhu no ni atiriri ririkana muthenya uria weteirwo muoyo ririkana muthenya uria wahonokire ririkana muthenya uria waiyuririo na roho mutheru wa Ngai haiya tauburia thini ibuku ria Danieli 4 Danieli 4 kurukia 14 nigetha andu a Ngai mumenyage Ngai ndahuraga mundu atambite itha we gukwariria kana gutumira munabii kana kwariria na kiroto kana kwariria na kioneki ona kana mugambo no twanaririo tukahuthio ona ringi wanaririo ukahuthia na ringi no kurundu ria wa gukora waririo miaka mingi muno mihituku no ni wariganeiro murata wa Ngai hindi yothe rio kaigwa kiroto kana uigue mugambo wa kwariria na mugambo ucio utwirie uigue umanite na kuri Ngai mugambo wa Ngai uguo waria no gukahinga koguo ni wega ona andu aria marotaga muno ugatwiragia kana iroto icio ni cia Ngai kana ni cia maroho mangi ma ngoma akorwo ni kiroto kia Ngai menya no gikahinga tondu Ngai ndaragia tuhu thoma hau 4 kurutia haria 14 no ngwenda tuthome Danieli 4 kurutia 14 haha riu ni haria atumirwo muraika koguo agitumirwo muraika ni areirio muno na njira nyingi akirega riu Ngai akiona sa ndigukwaniria na kiroto
riu ngugutumira muraika agitumira muraika na akimuguthukira muno ona ari muthamaki baruthi ni kingwire andu aria twinao marabatara gutumirwo araika taya mamaguthukire nigetha maigue tondu ona twageria kwaria ri no mage kuigua ni tondu ni matuwi na ni matuonaga ni moe tuinukaga atia ni moe twihumbaga atia ni moe baruthi no ni moe baruthi mahaha ri athiaga na ha no ni atiriri ona twaga kuiguo ri Ngai arotuma muraika wa gwariria andu aria me bururi wa kwariria wa Kenya aririe kinya makanitha aririe kinya jenzi aririe kinya atongoria aitu taru umuthi uyu nguthi gutwarira mundu ndumiriri oro uguo ni kuri andu aingi muno taru kanitha cia mutaratara mati oro wa maundu ma kiroho agiga kunyita uri urauga ri netikie ni Ngai ni ukurutanga wira na ni kuri mundu ngi hau nake onetio ati mutungatiri taru wa kanitha waku ucio ti mutungatiri kana ndwagirwo kuhoitharia nake kana ndwagirwo kuthie hau kanitha ice ona gwe kundu kungi mundu akwiraga atiriri mutungatiri Reverend Maina ni ngwendete na ni ngurumagirira na ni ndenda ugoka mahoya ni ndenda to please ukwihoya tunyihite muno uke gwakwa tuhoya no witikire guka kwigwo mundu ucio uri akwariria ri kana ringi ni muhoya ngite nake ihinda inene mwaka umwe iriri ukona rikendi no agakwira atiriri no giuka ndingenda gukamenyekana tondu kanitha citu guku kungimenyekana ni ndehete muhunjia riu ndwakiona yani uratungatira kinya Ngai ta uri ukombo-ini wina guoya amutungatira na guoya wina guoya ni bani uhingukite maitho ukona gukira ari angi no uretigira acio angi ni uretigira ari angi kugwo wi mundu muohe handu ha wike no camba wagirirwo gwika no camba ni tondu uguo reka ri niguo Ngai arenda mambie kwenda Ngai waku mambirie kwenda Ngai waku tondu wa hari wohetwo ni ndini ukana tora tugeta maundu ma ndini nikio ukora mundu wa mutaratara agikaiguithia mundu wa kiroho ni guikara muno nake mundu wa kiroho angirero ndumiriri ni mundu wa mutaratara ekona aya matire roho ndige arauga ate riu haha no Ngai okire na nikio na kinya twaririe muthamaki thiini wa bururi wa Kenya tukaheana ndumiriri tukahe atongoria aitu ndumiriri no kuri na kihuthanio riu haha Ngai no okire githome akianirira na mugambo munene akiuga atiriri temai muti ucio na muhurure honge ciaguo itithiai mathangu maguo na muhurunje maciaro maguo nyamu nacio ciure ciehere rungu waguo ona nyoni ciume honge-ini ciaguo ucio ati temai muti ucio na muhurure muti ni gutemwo na ni ukuhururo muti wi gutemwo nyoni ndingihota kumba muti wi gutemwo nyamu ndingiuka gwetha kiruru hari muti na ni muteme twi hamwe no ni atiriri marero itinari yetagwo atia honge yetagwo getirari kiu mutikamunye hamwe na miri mugetige oro hau ni tondu na riria Ngai araria ri na kaerithia mundu ri ona wagite kuigua ri ona wagite gwathikira Ngai ri hindi ria Ngai arakwariria takwaragiria nigetha aguthinikanie kana agute na nikio raigua itirari na miriri icio mutikamunye koguo thutha wa maundu maria mothe ureka ona waga gwathikira Ngai ona bururi tuge kuigwa mugambo wa Ngai Ngai ni ari na itira ciake ni kuri na meri ni kuri na itira iricoka guthunduka koguo ni kuri hindi ikinyaga mundu akateririo ni mathina ukateririo ni mathina gitira kire gikang'ang'ana kuria riũa-ini kuria weru-ini riũa-ini gikang'ang'ana gigatura no riri ringi na kwina riũa ri ugacoka ukona ni kianjia gwika atia guthunduka kahora tondu hena meri na meri ndia kuriro na meri ni igiraga mai koguo ngenda kuga atiriri thiini wa bururi witu ri unokorwo hana ta wi mutemeri unokorwo hana ta hururito ri ni kuri na meri ya gutuma bururi witu gie thayo ringi ni kuri na maundu mekuo mangituma bururi witu twendane na tugie na thayo na tutige kurumanaga na tutige kumenanaga tondu ringi twikanaga maundu maya mothe tondu turi ahurure ni ndakuona ndionaga wina Ngai wanyona ndionaga wina Ngai nduonaga ta ndina Ngai ndathie CK ndionaga ta mari na Ngai no wakwiriro ikarire giti kia Ngai utuanagire cira uratuanira cira nikiwe na nduitikirite gutuanira cira no ni atiriri
kire giothe kire ngai kire giothe kire kia ngai muini wa rwimbo raigira ati mbeu ya ngai ndiumaga ona hando ya buthari nicokaga igakura koguo ni kuri mbeu ingi ihandago na nigetha emereri no kinya ya bekwe ebuthe ekwe biyu nigetha ikure ringi koguo na ndenda kuga atiriri gutira makania twakorwo twi mbeu ya ngai Saitani unangikorwo ni atuhururite akahurura bururi witu akahurura makanitha ona gukanga wendo ndenda kuga atiriri ngai no arituma ningi githuki gituike gia guthunduka murata wako na kwenda gukumiriria no kono wahururiro ni thu ciaku no kono wahururiro ni andu mathiete ogangaini no kono wahururiro ni andu makiria indo ciaku magikuhenia o toguo na ithuĩ na barothi ya turaiga turi ahurure ni tuhenetio muno no ni atiriri andu acio matireka tuthire matireka tuthire gukua bia cia carpet ri ndarigiria kanitha thi na mbere tondu ni hari na kihumo kia undu uyu ni hari na roho wa gutongoria undu uyu ni kuri na ciugo ngai aritie ati kigongona ni giki ni giakwa na gigako ni andu aria ndithureire na ni gikarika koguo guthi na carpet ri gutingigiria ngai arikie wira wake koguo ni gukorwo kwina moritu maingi muno murata wako ragerera ri wi twiragira ri mathina macio ri matigaine makunine matigaine matume rute moyo matigaine na bururi kwarituha ona guthi atia maundu ma bururi matigaine we othire ni tondu ngai ni aragwiciria meciria mega ona meciria mathayo thoma riu raini wengi no riri mureke githuki na meri yakio ciohwo ciohwo na kigera na gicango na cio itigwo tĩri-inĩ kũu nyeki-inĩ ya gĩthaka nĩ ihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ na atũranagia na nyamũ kũu nyeki-inĩ aihũgagio nĩ ime thoma wega hau nĩ ihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ na atũranagie na nyamũ kũu nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka no ũrerwo atũranie na nyamũ ni muthamaki Nebukadnezar koguo mwitugirio wake ri ona aririo ni muraika ri ona cokete akaririo ni ngai ri ni agire gucenjia akirwo atiriri nake mundu ucio ri egutura githaka aturanagie na nyamu cia githaka na gutire kindu kiuru ta itwa ria ngai gutire kindu kiega ta itwa ria ngai tondu ngai no agutwire wega na no agutwire uru kire giatuma muthamaki atwiro uru ri ni kindu gitagwo mwitugirio na mwionanio na kihinyiriria athini muno ndendaga kumathikiriria ona konanagia nini njakite Babylon na hinya wakwa koguo gutire uthamaki-ini wake gutiri handu onaga ngai nake ngai akiuga atiriri ni tondu wa mwitugirio waku ri na mwionanio waku ri urethiaga guikarania na nyamu cia githaka na nĩ ndĩtũmaga o ta ũrĩa kũgĩaga na ime rũcinĩ no kinya no na nyamũ nĩ ikoragwo na ime rũcinĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa gĩthaka-inĩ tondũ ingĩ ikĩrĩire gĩthaka imamo-inĩ ti ciothe cingĩraga irima rĩu rĩ Nebukadnezar ndarĩ wa kũingĩra irima nĩ gũikara ta mũrũthi nĩ gũikara ta mũrũthi nĩ gũikara ta nyamũ ici ciĩtagwo ciĩtagwo ta ici hana ng'ombe mbogo kana ndũ mbogo tuge obogo wamboi murindu citingiraga irima no rucini ri ni gukoragwo na ime tondu iraraga nyeki-ini ime riri riuka rucini ri rikayugira nyeki ri ciikoraga cie na ime onacio koguo ni kuga atiriri Nebukadnezar ri athi githaka ri ati ngai ni aritumaga orucini arokagirwo ni ime ria ngai haleluya ngai witu arotuiguira tha ngai witu arotuhotanira ni kwenda gukwariria murata wakwa no korwo mathina mari uragerera ni kuri mundu watigire weka kiundu kiruo muno aturaga ageragira ruo-ini niwe mutunyithirie indo ciake we niwe watumire kihiko githire we niwe watumire biacara yake thire ni kuri mundu kinya watunyire indo ciake ugicoka ukihitha no wihithei na wage kumenyekana kuria wathire no ndi atiriri ngai no arituma
muraika wake Ngai no arituma mugambo wa rĩngĩ no ũtũmĩrwo mũraika kana mũnabii na wage kũigua no Ngai no arituma mugambo wake ũkwarĩrie akwĩre hĩndĩ ĩno nĩwekire ũru mũno na rĩu nĩngũtuĩrĩire na itua nĩngũtuĩrĩire itua rĩa kũrĩa nyeki nĩngũtuĩrĩire itua rĩa gũikara wĩ mũrwaru mwaka mũgima nĩngũtuĩrĩire itua rĩa gũikara njera kana kũherithio gwa ciana ciaku tondũ na iherithia rĩngĩ rĩkoragwo kũrĩ ciana ona kĩhiko-inĩ ona biacara-inĩ nĩ wega wĩthuthurie wĩũrie atĩrĩrĩ na kũu thutha-inĩ rĩ rĩrĩa gũtararĩ na iherithia rĩ rĩrĩa kĩhiko kĩraikarĩte wega rĩ ũratungatagĩra Ngai atĩa tokorwo nĩ gwĩtũgĩria wetũgĩririe mũno wagĩa mũthuri rĩ ndwacokire kanitha rĩngĩ ndwarũmĩrĩire o Sunday wathiaga ũrĩa ũkwenda weka kĩhiko rĩ wekarire ũrĩa ũkwenda wagĩa mbia rĩ waikarire ũrĩa ũkwenda wagĩa ngari rĩ waikarire ũrĩa ũkwenda ona ngari rĩu Sunday ndĩthiaga kanitha-inĩ Sunday ũthiaga kũgeithia aciari na waciari wathiĩ kũmageithia rĩ ũkagũtĩa mũthenya wa thabatũ ũkiuma kwanyu ũgatiga mũrimũ ukiuma kwanyu ugatiga mũrũ wa nyũkwa ekire kaũndũ nĩikirio thĩinĩ no mbia ciaku irarĩka tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akwambararia rĩ nĩguo wagĩrĩirwo gũtĩa Ngai mũno na indo ciaku hĩndĩ ĩrĩa Ngai akwambararia mũno rĩ nĩguo wagĩrĩirwo kwenda Ngai na ngoro yaku nayo ngari yaku rĩ mĩtwarage kĩgongona-inĩ Sunday ĩgemagie kĩgongona no ngari nyingĩ ciragemia bypass irabu no yaku ya mũkristiano Ngai nĩ akũheire kinya Ngai akona kabo ndathime ũrĩa wĩ kĩrabu ũrĩa ũraiga ngari yake hau tondũ ima kĩrabu rĩ akamĩrehe gwake irabu cimenyaga na ngari na ngari ũkona andũ aingĩ ngari nĩ ũmenya atĩ kanitha rĩngĩ kwanja bypass rĩ ũkĩmegera ũguo rĩ ambĩtio ha rũgongo wa Utawala kinya ũragia atĩrĩrĩ ha tirarĩ kĩrabu kirakiro kina wiki ĩmwe maramenyire atĩa kai makoragwo moĩ nĩ ũkinyoka niko kasinika maranjiria kũnyua abure kanitha wakari acirika matimenyaga na ihenya no kĩrabu niĩ ũndũ ũcio nĩguo ũndi na matihũragĩrwo thimũ no kanitha-inĩ no ũhũrĩra mũndũ thimũ wathire kũ tondũ ngĩrĩga kũnjĩra nĩaraigua nĩkwenda gũthama kanitha-ĩ ega nĩ tondũ atũmathĩnaga twathire kanitha ũkĩte ũninire kanitha mũrigo kana ũkĩte gũkuithia kanitha mũrigo unani ndina mathĩna unani ndina moritũ maingĩ mũno no nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wambarario barothi ũngĩkaga gũteithia Ngai na indo ciaku nĩ kũrĩ mũthenya ũgoka Ngai atũmane tondũ Ngai nĩ arĩ itua na nĩkĩo atwĩrire mũthamaki Nebukadnezaru atĩ no kinyo ũgaikara mĩaka 7 gĩthaka ũikarania na nyamũ no gĩtĩ gĩaku rĩ mĩri yaku rĩ ndikareka ĩmunyo nĩ ũkaima gĩthaka ũcokie o ũthamaki-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkwarĩria no ũkorwo maũndũ maku managwo nĩ mwĩtĩo no ũkorwo kinya nĩwe ũinithagia kwanyu kanitha no wĩ mwĩtĩo mũingĩ mũno kinya wetagĩrĩrwo we nĩ ũhingũraga we nĩ ũhuraga itĩ wĩna mwĩtĩo mũingĩ Ngai witũ nĩ athũire mũndũ wothe mwĩtĩi na wega wake akinyagĩria ngoro iria horeri ta rũgara-inĩ ya 25 atĩrĩrĩ nĩ ũkaingatwo weherio kuma kũrĩ andũ ũgatũranagia na nyamũ cia gĩthaka ũkarĩaga nyeki ta ng'ombe na ũihũgagio nĩ ime rĩa kuma igũrũ mĩaka 7 nĩ ĩgathira o nginya ũmenye atĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra mothamaki mothe ma andũ na akamaheana kũrĩ o ũrĩa angĩenda no igua ũrĩa rero rĩu haha ũmenye ti mũraika haha rĩu nĩ Ngai atĩ mĩaka 7 ĩrĩa ũtuĩrĩirwo no kinya ũikare kuo na harĩ kahauga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ thĩna nawe onokorwo wĩ mwĩtĩi mũno rĩ onokorwo nĩ wagire kũndambũra na indo ciaku rĩ onokorwo nĩ wahinyĩrĩirie athĩni mũno rĩ ndirĩ na thĩna nawe no mĩaka 7 yathira rĩ nĩ ngagũcokia no niĩ ndĩrenda ũmenye atĩrĩrĩ atĩ niĩ Jehova Ngai nĩ niĩ heanaga ũthamaki na nĩ niĩ njeheranagia nĩ niĩ mbararagia ũthamaki na nĩ niĩ njokaga kũnyihia rĩu mũndũ ũyũ rĩ onete ũthamaki tarĩ we wĩhete Babyloni agetuaga nĩ njakithĩtie Babyloni yothe gũtirĩ mũndũ ndeithĩtie ndĩmĩakĩte na hinya wakwa athĩni moka ndarĩ na kũmathikĩrĩria o ta ũrĩa mũthĩ ũyũ twĩna atongoria etĩi mũno
ati ono ngethi fatara kumwita kihinguro gya kanitha ni ukuruta wira munene muno ugika mwetha nigetha muone no muiguithie nende kumenya we wa mwena uriku nigetha agoka mutikare guka atakire ukinya munge kihinguro gya kanitha ati no kinya wetikire auto support ithu turia mwena waku ona tuoka ithu ni ithu turenda ciathire cikuru riu ri kuhingura kanitha ri na githurano icio ni indo igiri kuhingura kanitha na campaign icio ni indo igiri na tutingigarura uhoro wa Ngai na nikiuro na tongori tumena thina muingi muno tondu no kimwita kihinguro gya kanitha ena mwitio enaguo no kinya wambe muiguithio mutaririo no ngiogoka arenda menye mwena uri ungi ni ugoka mwena ungi ni ugoka tondu ndaroya kigongona kia Ngai tari kigongona arakioya tari nyumba iria mathia gwikira micemanio the platform the platform nona ndaroya tari kigongona ndoya atiriri kigongona giki wa mwena uyu na mwena uyu ri no moke kigongona-ini na Ngai arie kiugo kingituma bururi witu hone matitamburaga hau Ngai no arie kiugo kingituma maturie thayu Ngai no arie kiugo kingituma kure mwothe kwina thina muthamaki ararumo bururi hone riu hau matigitambura tondu wa mwitio ng'ania ni agoka ng'ania ni agoka mwana ungi naguo koria ni witite andu a mwena uria sio lazima mkuje twakite kanitha mutari ho turamwita kanitha muke mugae kirathimo ona inyui na muke tuhoere bururi na tuhoere andu othe na tuhoere Gen Z tuhoere maandamano mathire no korwo renda we ati uke nigetha twike uria we urenda ri sio lazima ukuje thi uhorere mucii no tukahingura na Ngai no akeyonania no ni atiriri Ngai witu ni athuire mundu wothe mwitei wega wake aitagiriria ngoro iria horeri tondu na maga guka muthenya mwa methenya kanitha ĩyo no ikaingira atongoria maige tuoka guku ni tuiguite ngumo ya kigongona giki ati andu ni marahoerwo makahona ati kigongona giki oigite ni kia mugambo riu tuoka kurehe mathina maitu guku tuoka kurehe mathina ma bururi guku ukira no magoka kuna Ngai mekire maundu manene muno ni uwa yangetigana o no maraini wenge atwendikiria ya 27 turathi tukirugaga Nero cio we muthamaki itikira kuigua utaro wakwa tigana na mehia maku wikage maundu maria magiriire na utige waganu waku na undu wa kuiguira aria ahinyiririe tha ni muthamaki urero tiga waganu waku na mehia mau namo ona kuhinyiriria andu aria matari hinya urero umaiguagire tha riu ri niki kiratuma bururi witu ritoe tondu kwina andu mena hinya ona yo ngiwirega kuga no mutongu tanga bana tani no mutongu nie ngafe nie kana fegi kasinga wo nyumba kana ku nie ndina bilioni 4 riu bilioni 4 ri na thibitari gutire ndawa ri tutino na andu rateithia ri athini kwa nyuma ri okuo tutirona mundu wakiire na ari kanyumba ri ati aria marakara nyumba cia mabati ona wina bilioni 4 ungiuga ni gwikira andu mayo ngikimekirira maigana ona no ngia gwikirira othe no riu ri we warehe mwitio na mwionanio mbere ya andu ati no we bia tani no mwende kuya bia ucio ni mwitio na maundu macio no Ngai athuire na maundu mau no matumite muthamaki Nebukadnezaro majie kuhitania na Ngai na Ngai akimwira atiriri no kinya ngagwika undu ugatuma umenye ati nie Jehova Ngai umuthi uyu ri tuhinjiririo ni maundu bururi ukarituha tutire turatambura Ngai no ahonia bururi hatari atongoria turenda muthamaki atuiguire tha turenda Rigathi atuiguire tha turenda Raila oke kuria mwena uria turenda nigetha tuone bururi kana ni kuhona no ni ngwenda kumwira atiriri kiria kingituma bururi witu uhoneri ni twitikire kurira kuri Ngai na tutambure Ngai na nikio muthamaki arero maundu maingi muno ati no kinya ngatigirira wamenya nie ni Jehova Ngai ona ithu nikio rona ta riu ri ndona kinya andu mara thikũ ici marathie makanengero indo ici irathi kiheanago ngari nduthi na andu na kinya macini cia kiria cia gutuma andu hendio maraiga two term marikia kunengero makiuma ri makauga
one time to no mikora tiga na indo icio cia mundu ucio tarenda ukorwo ni uramwenda ri thi woe na ni uru muno guthi kuoya kindu kia mundu ukihuthira njira ĩyo ta itagireire na mundu ucio ri meciria maku na ngoro yaku ri itire kuri we nona uyu no njira imwe ya mwitio na tondu mwena wanyu mukire na andu mena kuo ri mutithi kuri andu anyu mamunengere indo icio mutithi kuri andu anyu mamuteithie na wale marenda mwena uria ri mathi mwena ucio mateithio gukira nitwaneo ikombe twaiga 2 term tukiuma hori twaiga na 1 term wonania wina mwitio wonania ndui na ugima wonania weri ona ti bururi uracaira we bata waku ni haria ungiona kindu tondu aima mwena uyu ni uguthi mwena uyu ni uguthi mwena uyu ni uguthi mwena uyu ni uguthi mwena uyu no ni atiri na ari korwo twetikira tumenye ati Ngai nowe ungituteithia Ngai nowe ungihonia bururi indo icio tukiniago na tutekune ona ria tutaraneago turari muoyo ona ria twanaheo turi muoyo ona ria twanahinyiririo twi muoyo tungithie na mbere na kwihoka Ngai witu nie ni njoi maundu maitu no magire thoma line ya 34 tukiri line ya 34 na riri miaka iyo ya thirari nie Nebukadnezaru ngitira maitho makwa na iguru na ngicokererwo ni ugima wa meciria makwa ningi ngicoka uri iguru ningi ngigoca uri iguru muno ngimutia na ngimukumia ucio ngimukumia ucio turaga muoyo tene na tene wathani wake ni wathani wa gutura tene na tene uthamaki wake ukinyagira njerwa na njerwa koguo ni anjeria kugathereria Ngai hinya waku na mwitio waku na maundu mau wikaga andu ona gutindo kiruma andu ari angi mwitio waku kuri o hindi igakinya uhonere thoma ya 26 na ya 36 na 37 turikie ni akie gutambura Ngai riu ngithoma na kuthutha ri no menye hindi ria etugiritie ri riria ari irio nyumba yake yo thamaki no yandu monaga ta aumire nyumba ya thamaki kana nyumba gwake agithie githaka agituika nyamu aca hindi ria aragirio ri hau na hau ri atuikire nyamu estate house twi hamwe koguo aimire nyumba yo nene akurumite ta nyamu meciria make magicenjio magituo ma nyamu akiuma akurumite agithie ingirite githaka hundu kana thake na itua ori othe rituito ni Ngai Ngai angito ni eguturathima ona hatari ateti Ngai no eguturathima Ngai angito ni eguturathima agereire kuri ateti Ngai no eguturathima Ngai gutiri njira Ngai atangigira no ri wothe Ngai atuite kinya mweri 27 gugaikara riu no itua ria Ngai ti itua ria mundu na twetereire itua ria Ngai tondu no rio riega nie ni ngwenda gukwira atiriri wimenyagirire aimire state house agithia kiriaga nyeki no ni atiriri ihinda riu riakinya na ria thirari akiambiririe agicokererwo ni roho wa Ngai meciria make magicenjia agicokererwo meciria ma mundu ona kiongererwo meciria motoria ari mbere gukorwo muthamaki tondu muthamaki ngoro yake korwo guoko-ini kwa Ngai koguo agicokererwo meciria ma umundu ta thoma riu nigetha turikie o ihinda-ini riu ndacokereirwo ni ugima wa meciria kana o ihinda-ini riu ndacokereirwo ni ugima wa meciria makwa ri no rio ndacokereirwo kana ndacokeirio gitio giakwa na ukaru wakwa nigetha uthamaki wakwa ugie na riri ningi atari akwa na andu aria mari igweta makinyamukira ngicokio gitio-ini giakwa kia unene na ngineneha gukira mbere na riri nie Nebukadnezaru ri nigukumia na ndugirie na ngoce muthamaki wa iguru nigukorwo maundu maria mothe ekaga ni magiriire na mithiire yake yothe ni ya kihoto na aria mathiaga na mwigatho ni ahotaga kumanyihia okay nona muthamaki ni ajia kugoca Ngai ngicokerwo ni meciria makwa ati ona uthamaki wakwa ri andu aria mabatie kunyamukira ri andu aria mari hakuhi na niri ona ndauma githaka ndacoka ri manyamukirire na gitio koguo miaka 7 ndarekire uthamaki wake woyo ni mundu ungi nigite nigugucokeria uthamaki no kinya ngutume githaka
oikare na nyamu kinyo kamenya nenie Ngai nigetha uke wire andu atiriri gutire Ngai ungi tiga ucio wa iguru ucio tumaga muthamaki mehane ucio tumaga maundu macenjie niwe wanduireire maundu mau no riu ri Nebukadnezar ati meciria makiria mamucokereire akigoca Ngai muno akimwenda muno akiuga ni gukugoca Ngai wa iguru we ndiga gutiganiria ni nyonete maundu mothe makihoto ati we gutiri ungima we ugeraga njira ciothe ukienda kwambararia mundu ugeraga njira ciothe ukienda kunyihia mundu gutire njira utageraga riu nie ri ndita muthamaki Nebukadnezar ri na ni wanjokeria meciria ri ota mundu ri na wanjokeria uthamaki ri ndire hindi riu ngaga uconorithia ningugutia reke ngwira barothi andu amwe no kinya maconorithio nigetha methe Ngai kia hinya tondu na andu amwe ni atuire kunyaririka angi ni atuire merimu angi ni atuire guthie njera angi ni matuire mathina marito muno ona gikuo Ngai ni atuagira mundu na tige hendio aragitua ri tiwe araturithia tondu we muku ndungituro he mundu arenda guturithia we hakuhi nawe kana hena murimo wiho no kwina family arenda guturithia hakuhi nawe koguo ri reke tumenye Jehova Ngai niwe uhotaga maundu mothe na hinya no hotire iguoko-ini gwake uguo tari ri ni Ngai utumite uikare uguo koguo na wakorwo withi muno ri tatie Ngai muno ri tondu kwina hindi iroka Ngai akwambararie riu ukorwo ni practice ureka mathina mau uragerera Ngai angigakuhe ndukanetire andu ndukanathinikania andu tondu Ngai witu ni mwega na ni mwehokeku twatura tumwendete ni kwi kundu egututwara ona ithuĩ ndungata cia Ngai twaga mwĩtĩo atuage kuona atĩ rĩu niĩ nĩ ndĩrauga atĩ rĩu niĩ nĩ hana wonage atĩ we nĩwe mũtungatĩri ũrĩa we kana ũtuĩke mũtungatĩri wa gũtunyaga andũ indo ciao kwĩ mũthenya ũgoka ona waga kũrĩa nyeki mĩaka 7 kũrĩ ũndũ ũrĩũka Ngai akũherithie kwa ihinda kinya rĩrĩa ũkamenya Jehova nĩwe Ngai tondũ kũrĩ andũ marĩraga nĩ tondũ waku tuĩka mũthĩnjĩri Ngai mwĩhokeku mũndũ wendete andũ ũtungatagĩre andũ othe arĩa mena hinya na arĩa matena hinya tondu kuri ndungata itungatagira o andu arĩa mena kindu no arĩa matena kindu mukamathinikania na guo ucio ri ndukenagia Ngai tutungate turugame ithenya rĩa Ngai tuhoere bururi tuhoere makanitha tutungate acirika arĩa me Kenya na arĩa me kunene twendanite njue Ngai wa mũrathime na mwĩke maundu mega na nĩ ndĩmwendete namba yakwa ya thimu nguririkania ni 0723 006 332 0723 006 332 ekurehe Wilson Muthondu Irungu witikire tu ndaguthaitha gutu support ore wothe ma Ngai angiguteithia mutikandiganirie na mutikareke thu citu cia kanitha wa born again ciugage ni mararemirwo tondu ri twakite kanitha igano tungire mone kaundu ndina tungatirita 70 mararua no ndu ucio muno riu tungiremerero ri mangiuga endia mwiraga matingihota ona ria turakaga maraiga ti kanitha wao ni kanitha cia gathoreki mahuraga mbica riu ri ni magite wakuga koguo mutigetigire tuconoke inyue mwitito ni Ngai mwake kigongona giki kia Ngai kia mugambo nake Ngai witu aro murathima na mwike maundu mega asante amen. Thank you so much murari wa Farothi wa Thayo TV dire kiugo kona kimwe guongerera na gwendani uthikiriria nigetha wiguo horo uthagumbie tukurekeria hau ni gukwirite horo wigie safe box ukuhura na beno nigetha witie safe box yaku 0798 008 kiakiuge kuria Juja ukuhura 0798 008 kutigana ndumiriri cia wonjoria. God bless you so much, bye bye. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji. Na baadaye
Tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.